Nibega mwirori na muthikiriria mwenda wa ceceni ino ya Gikuyu TV amukira ngeithi ciakwa oro haria uri kuma Kirinyaga kiri Biruiru oro hamwe na mutamburuko wa irima cia Nyandarua. Mwiroreri na muthikiriria mwende gicokeria aria angi othe memana hau mbere yakwa ngatho kuma kurungwo Kabiru na Kimani wa Mugo tuokaga Sheri the presenter mena Danji twagocithio kiriu kumanagia na hau ni Makumbi Pilot twakenga kurikia gukenga ri ni ithu acio o mabururi manaja na DJ Afro kuma hau twacoka bururi wa Kenya ri twehumba twaraba uyu Rosemary Karimena Kimani wa Magui gwiciria ni mwathungu thaoro wega na mwarenga thigino kumanagia na hau ri yuyu muri wa Ngui na Kahura twamatha uge no menyo kurikia kumatha uge no menyo ri eniu Kinyata wa Gatuthu ndanengererio mwano na kuhana uguo ri mwiroreri na muthikiriria mwenda wa ceceni na Gikuyu TV ni ndoka gucia njongwa na murumbo twejane municia itiri na thingira thiini wa matu matari momu na ndire wiki ngicoka ngumenyithanie na agenira ndina muthenya wa umuthi nigetha tumenye ikereka riu ingi uria riguikara nitete ageni ogeni thiini wa ceceni ino ya Gikuyu TV na ti ageni muno nawe ona korona o ha hindi ingi na tukirunga igire ithatu muthenya wa umuthi turathioro na mbere kirira ni mwana wa Kahii na atereri kinyaku rio rire ha na ringioneka atia na ringicokeka atia rimahekanya makugeithie o mundu na maritwa make nigetha tuthikire kariu ringi Gaho korote bona njigua ngauge na Gaho ndimenya ni ria no ni uri tuhero ni uri tuthereria wega Kenya itho wa Kagombe niguo Kenya dayo Ngai njaga geithia mwiroreri nigetha tuthii na mbere na ikinya riu ringi mwiroreri wa ceceni ya Gikuyu TV ndakugeithia hau uri ndigwiciria ndi mugeni muno twari haha ringi hamari twanjitagwo Gaho wa Mbogua yareirwo haria Kiambu Kabete na ni muciari gwitwo Mbogua na Wairimu manyithania uguo marieri makiruta kindu giki urona haha nitwacoka ringi turungenda toigire tumenye haria kihumo mwana wa Kahii orire ha na twethe hihi kihonia kiria gingituma tumenye haria mwana wa Kahii agionekera uteithio wake mwiroreri ndugacenjie mitambo ikaro hau to twina ndeto nyingi tugukuhe ni wega mwana Kagombe niguo geithia mwiroreri ndakaithia mwiroreri wa Gikuyu TV iya maritwa ngagitwo Mwanu uciaritwo ni Kagombe aciarwo ni Mwanu ake mwana wacio ni Muiruri magaithio ro uguo macokete ware Gikuyu-ini gwitu mucii ni ha Gatundu ha Mangu na maitwa gitagwo Wangu ni wega aigua wa mataratara ndodai kinya mukuru wa Nyagathanga hau ni ho maiko magithireire to magithiaga uguo na nikeiguaga ni rugano ruraihu mwiroreri na muthikiriria mwenda wa ceceni ino hindi iwe ngi twatigiriire atiriri twataragirio ati kwi mawira mundurume agirwa ngane kuruta na ngwiciria ngane weka ho augire angahoro igi mawira na ngikuria atiriri mutumia angirwara kana heo mwana ri ndungimurugira kana we ndungiruga riu twathathaurire ni mwera ma muthemba uriku gicokiuga atiriri ingihura tiaka kuria andu mahuraga thimu makihoya tari kwinyihia hemuka ati kana matatu njarithiirio riu tageria gutamburukio horo ucio hanini nigetha tumenye mwana wa Kahii orire ha wambere reke njuge hari mundume mutheti Kinyata wa Gatuthu mundume a thiku ici ni merigitwo wambere mundume a thiku ici matie no camba uria mari naguo wa gitene tondu tha ici ona ngiuma gwakwa hihi tikanjirie mutumia he kundu nguthiaga aingi ona mathiaga naguo mundu akinya kundu akaiga atiriri tareke ngune thimu oi
omuyona haria tukinyite ni hai tondu ngino camba uria raima thiini wake ndareitikia wa gatatu gicoka ngiuga mawira maria mundu me agirire kuruta ni arigirwo ni mariko wa mbere kindu gitagwo guoya na kwaga gwitikia icio mundu me ambehererio tondu guoya na kwaga gwitikia atiriri tene tuthie kahora na murori ni kwenda uthie ukinyitaga o ikinya gwa ikinya ikereka gwa ikereka guoya na kwaga gwitikia na kwaga kwitikia ciambe ciherio mundurume atiriri tareke gucokie na thutha hanini tatutaririe atiriri mundurume eitikagia atia na agaga guoya atia wa mbere reke nyambe njuge mundurume eitikagia na kindu kimwe ati we ndwagire gutongorio ni mundu na we maundu maku matiagire kuongererwo ni mundu wa mbere he bara iriga kwiriga handu ndari ndikwenda kugwetaniha ati mundurume ni kindu giake arendia kinyata wa gatuthu arabindwo athiagire athuri angi na athie ere mutumia na githibitishwo kirendio gitwarwo ku na ne giake matiakurite marieri ne giake ucio wa mbere ni kwa kwitikia no ndungi ucamba wa mundurume wambe woneke tondu ucamba ungiaga thiini waku muturira waku no wathira na mutumia ni agagutambura ucio ni undu ungi arume mambite makaninirwo biu na ndirarigwo ni atia hihi arume itu meguka magie no camba tondu undu wa mbere hihi twakiendire muhiriga wa cara tukimena tondu mundu hihi tukienda mutumia ona ukimena we mundu me ukirigwo ati ndi mundu me na kwiragwo atiri thiini wa wiko mundu me igire mundu me ni mugambo ti ciiko tondu ungiaga mugambo kinyata witu ni guthira wathira atiriri kindu giki mundu wa ithaga gope niguo atiriri handu haha ni turero kwitikia na kwaga guoya haya kindu giki kirendio ri ni tutue mwakigeire na mutumia kana hihi agigukorire nakio no rira mutumia okagithi mutegituga kindu kimwe mwatuga kindu kimwe ndobatie kumwira ni ureka undu kana ni urenda kwendia kindu hihi no umenyithie kuringana na uria kuringanaga o mucii kuringana na ndura maikarite kana maikaraniti niguo tondu gukiri o mundu gwi mundu uciaragwo na umanga na kwi mundu uciaragwo uri ari no waingi no yuge na tiguo yaraiga naguo no ni arenda hihi kuiguithania na andu ake aria me hakuhi niguo kanyamu gaka ni karehera mutigethe riu hari undu wakuga ati ndiramenya gaiga kana hihi ni undu wa gutwika ni ena guoya wa gukorwo ati ringi ni gukugia na bara tondu ni endia arendia na hitho na ndakamenyekane ni endirie kana egweri acoke oige ni endirie tondu eko ni ng'ombe tugeri na mutumia ni ugucoka akore gutire na ng'ombe no ri na ni wendirie utamwirite ri ngwenda gwetha ng'ombe yake kuri tondu no yake we gwetha kuri egithire riu no tugakiuga ringi tutingimenya kana ringi ni kanyamu no amenya handu tunyamu twa muthuri twake twa mwenyewe twana thiini ni tate riu tena tunyamu twake twana thiini ringi no ukore ringi muthuri na kamugunda gake kena handu na hau uguo no akiendi na biwe kama maundu make to mwaka akiuga ge ati ni mugunda nyendirie no ni maundu macio gutwarwo ro mucii na maendeleo megutwarwo mucii na thina mbena weka maundu make no ituika ati ukanyamu gothe ningi kare ona hau uguo no agika kaundu no ariga hau ni haronania tena mundurume ucio ni ahinyiririkite nikyo na tariu twiriu ni gwataniro eno niguo haya na he maundu magirwo ni ukorwo mutumia akimenya tondu gwihoka mwena atumia na ciana twino na mutiagete okirira ni tondu twino kinyegie tugakimenya hana tukamenya ni haturaria na ni haturariria na turariria ni utakanywireire ndamenya kari niguo riu ni mundu mariku tuge kwa muhiano mutumia ge undu kwa kimenya na ni mariku atage undu kwa kimenya ni hari maundu mutumia atage undu kwa kimenya megie muthuri nikyo ndaiga atiri hena tu maundu twiho muthuri ena tu tunyamu twake twina hau go kando-ini no hena ng'ombe haha mucii kana hena mburi haha mucii ringi ni tuge indo ici ni tandare tondu ri ni indo iretara tingi kwa mutitigie tene ni gukora wina mburi ithatu kana ringi ng'ombe igiri riu we ugikinya mucii aikore gutiri nende ukiamba ukimaka akiuragia majirani riu hau ni mukoneka ta mutare mwe tondu ni kwamba guthii kuria ng'ombe yake thire ku igoge ni yendirio na tondu we ndukienda ukiuga ni ukuguthuka ukakuguthuka ri ringi ona kindu gikio ndaga kimenya kana ni kura kiure urakiuga ringi ni wikire atia ona yani riu hau ringi kuga atiriri ringi kindu ta kiu kironekana hau uguo ri no akoiga kindu giki ndenda kihere haha aka ndirenda gwikwo no ndu ucio ni iga na ni iga
ndaraiga niguo bingo no ni kuga iga kindu kini njeheririe kana ndeheria kana ndenda kweheria ruto ucio no he tunyamu twake twana haria iringi kanyamu kena hau handu hangi na hau uguo we ithia kaiga kana thiri yakwa na gaka no gakunyita muci uriku koguo ne wathie na akendia na agathie agoka ageka maundu maria makwamite thini wa muci uriku no to mwaka okeige ni kanyamu ndirendirie niki he maundu agiu ni gwika tondu ena ucamba wake na mundurume ni mundurume na mundurume akuraga na utarwo no mutumia he maundu ekaga ni undu wa gukura na mukana ringi no kore mutumia kinegena natural undu wake wa kiunduire no mundurume ni akiraga na maundu maria akoragwo na mori ni maria thia kahungana uguo kuma ya muthuri ungi murata kana o haria ri hunga ni undu wa ni utari na hau ni twakoragwo na mwaki wa foi niguo akanyi agathie kuri aria akuru agagithii gutwiria ndeto ya muikarire wa mundurume itondu ringi twikaranagia na andu tugakoraga nginya gukora mundurume areka maundu mangi utamatumia to ni ikaranirie ni agire mataro ni agire mataro ma mundurume uikarae mundurume tiriri wa kagombe ura tugithia uguo he handu twahutitie kinya miohere ya ciana ya ndaipa kono uririkane tabala niguo tuicio tukihuti kinya horo wa mirire kaho ni haha ndirenda uguthe ni ngugutha otumure ihu hariri tondu itonete kigari ndiraritithithiria ni haha hangikorwo hihi ringi na ringi mbugi ino igitera muriha undu wigi mwana wa Kahii tondu ni waigo horo wigi ucamba na kwimenya mwana uyu angimenyera hana ni ha ambagiriria kwimenyera ndenda uheane rugerekano kuringana uria riwe ukurite uguo ukite kinya hau riu ukinyite wa mbere tugaga njuguma njega yumaga ikuriro na tugacoka tukaiga mutiurungagwo we munini na kwiragwo muruthi ugikenda kumenya muruthi urume waguo anjagia na kana kaguo wa mbere mwana ucio wa Kahii anginyitwo ni ithe akore ithe no camba wake akuraga naguo no angikora ithe na guoya wake mwana ucio akuraga na guoya wake tondu murungi wa kumurunganiaga nikio turaiga arume marute maguru ndo marore ciana iria maraciara riu gagacokio thingira kakaheo kirira kiria kiariho atiriri gutakiri mathingira niguo na gutire mathingira gutire mathingira niguo ndiraiga tondu na nyumba iria turagiikara na ciana icio nikio na cikurite na miikarire yo na ndigina gioka kuhura ndete tondu mundu akienjaga na kiria na kio atiriri gaho ino ni nyumba gitanda ki haria kia muthuri na muka nwanyita nima mwena uyu ngiri niho mwana arakoma ni gitanda kia muri kia ngoroba niguo na mucio wi nyumba ino ena mwana wa Kahii na mwana wa kairitu niguo Kahii gakoma iguru kana uri koma iguru uri gakoma thi haya ndiho mararugira nwanyita utuku gatagatiri itha ria gathagiria kinyari uriguaga makiuga makirana ati kai tuthikirie ni mekugwa ringi atiriri kuu ni kwera tutarire ciana ni uria nguga ciana cia kinya handu ngiremwo ni uhoti wa kucirera Nairobi ri ino hoye hoyi wakwa hari ciana ciakwa ingienda gwacirera tau ndina mwana wa mwaka umwe na nuthu na ndingienda gakinya handu akinyi miaka 10 ingikaga uhoti wa gukorwo ndina thome wakwa mwana ucio ni kwa ingioya njokie na mucii tondu niguenda ciana cikoyagwo mucii cigacokerio maguka mao cigatarwo na ikaheo kirira haria kiagiriire tondu undu wa mbere mwana ucio nduhota kumwareria ni undu wa mathina hi maria magikinyite Nairobi we ukagira uthiite ona ndakui makirio e nyina ciana cia thikũ ici ona gaticeraga na ithe gaceraga na nyina nikio rakorwo na Kahii kau ngithii weherie kindu tene kana kareragwo ni gukawe ona mangiathire handu koe kindu kiene gatingithi kuga tuma na guka handu na ndona agikira mbake-ini uru ni gakiraga muno na thiri no ciana cia riu ona nduri kindu ngihitha katathiete kuga atiri Kahii baba ekire goka akerite nyina ciothe tondu ona maithe maitu ni mariganeirwo na nikio twi haha anaki akiriu aitu wa Kagombe matwirorere mamenye
kuoya ciana magacihe horo na magacioni cikare ta arume reke ciana cikare ta arume uria ciagirire na nikio raigwo watũria atiriri ciana ri wa mbere no watũri horo wa diaper diaper ni ndiohetwo na ni ndarerirwo na kindu gitagwo nabe atumia twahikirie maraita kiriu Nairobi ni mathairo na matiuye nabe ni ndui marathi makagura nyamu ingi irarehirwo ni athungu cinyihie garama na kanyamu kau kaguragwo gibaũ muthenya no ungika mathabu uthie unganie nabe icio ugure uke ohe kana kau ga Kahii no tondu we wi muthaiu ndwenda guciura ndwenda kunungirwo na mathugumo kana mai riu nikio na ciana irarerwo na mirerere riku na mirerere no na ndirakiuga ni uru tondu na mundu takina mahinya ni ndingionaga agithia kioya t-shirt akarengania tondu kwina ciana ngikoraga cikabitwo uguo riu ni mahinya mararuta wira uriku no na mahinya makirutaga wira ri reke tucunge mwana wa Kahii tondu bururi uyu ona ndwarereirwo handu ni mwana wa muiritu bururi uyu tukinyetio ha turi ni mwana wa Kahii na mwana wa Kahii atangikire uguo tutingi na thayo ri tukona guo bururi niguo no tuthiete o wega no angikorwo haha niho tukuheanira kirirari na niho mwana wa Kahii egutarirwo ri nie ni wakora niguo na mbere ya gucokeirio ndu ndirakwa mboigirire mbegi metha iguru ri kigutha mbegi ithatu ri hari undu gukuhe ni gute yo wahota gukora he mundu uri ukoraga handu hambirie kirira hindi yo ri riu ni ambirie maundu mangi na kiuga atiriri kirira ni urathoni andu akinyaga andu matukana muno igatuika andu makaiga iho kirira ni urathoni tondu riu ni gwakinya ni matukana mwana wa Kahii na wa kairitu na nyina na ari angi makiri handu hariku na ni ukwenda gwikia kiuga na ni ukwenda gutara uyu ni ko ndaigite hari gwatiriri ati mutumia aikara na iritu wake niguo akamonia gukima na akamonia mirugire na mikarire na uria magikiraga agakimonia matige guturama kana hihi guikara makionanagia magu ari hatagirire na niguo mahuragwo na muhu kana ngima hiu akionithio hithe tondu arume meragwo ni mwararo ni ahiu na ni mariaga nginya cie njithi mwire mwaki wakanite riu ni makionagio mahithe ki riu ni mucio ni wira wa mutumia nake guka haria ri na wari na magagitaragu mwana wa Kahii ito ni gaka ni Kahii no hi riu gakithiga kihoragio hiriko gayuka gatwike mwana ki niguo ni ekirwo ki ambio gutwika ni wa kunengerwo riu tondu ni atwika mwana ni aru niguo no atera arua ri riu haha uthiri atera arua ri ndi haria riu renda haru haria atera arua hau no ho renda tulikithanie uria we ureretwo no uria ciana cia thiku ici irarerwo ona tiro na turakinya ona kinyagia kuona ti kugimara one tiguo tini kabiru kugimara hati twende tucoke haria riu uringithanie riu mirerere ria neno na niguo nguga atiriri gaka ni kana ga Kahii gaikaraga na tuhi turia tungi na gaikara na magukawe na niho gaheagirwo kanyama karia muthuri aikagia uki-ini rukuri riu hau aheo kanyama kau ri tiwa gikaraga hare niguo agithia ndai kumenya no gutarwo guta agithia akigia no tari na akinia ruthanju rwake mwana kahinda kihindi ndake hea ruthanju tene muthigi ika ruthanju ga kwambia kurithia tiguo riu au tiwa banyimenyagirira amenya riu akimenyaga ena karuthanju agirithia ki ni one riu ri agoka agikuraga atia akimenyage mundu kamwiro mukuritie ri tanyitiriro ro hau ro no ro gamenya ro uguo mwiroreri na muthikiriria mwenda wa ceceni ino ya Gikuyu TV ari o mururi wa Mugikuyu kwihoka ni turaturana wega na no urathi ukinyitaga o ikinya gwa ikinya mwiroreri na muthikiriria mwende gutire kindu kiega ta gucokia ngatho na ni ikereka ria miaka 3 kumanagia na hindi ria ceceni ino ya Gikuyu TV ari o mururi wa Mugikuyu yaruguririo na ikiambiriria guikio riera-ini na ni wega gucokagia ngatho ni amu kuri muthenya wa mbere na wa keri
mweri-inĩ wa Mũgaa wa kerĩ mwaka-inĩ wa 2018 nĩ kũharĩirio iruga inene mũno na mũgithi mũnene mũno ũrĩa wakorwo ũgĩthiũrũrũka matũra ma Kiambu na mwago wothe ũgakorwo ũkĩrĩkĩrĩra kĩharo-inĩ gĩa Thika Stadium. Na kũrĩ ũguo mũgithi ũyũ nĩ umagarĩtio nĩ kambuni ngũrani imwe ciacio nĩ Jeremy Properties, Tugoka Mawega Companies na Muharata. Na igongona rĩrĩ rĩkahumbwo riri nĩ Bishop Jeremia Wawerũ, na thutha-inĩ ũcio andũ marĩkia kũrĩa keki kũrĩ mweri 2 Mũgaa wa kerĩ mwaka ũyũ wa 2018 tabarĩra ya thugo cia Voi-inĩ ĩgakorwo ĩkĩoywo ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa kĩharo kĩu gĩa Thika Stadium. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria mwende wa ceceni ĩno ya Gĩkũyũ TV, tũtigĩtume gĩathĩ tucemanie mũthenya ũcio. Nyambe ndũirũ tũguthũke thagana gĩcokereria tuthiĩ na mbere na ikereka rĩu rĩngĩ. Wega mwĩrori na mũthikĩrĩria mwenda wa ceceni ĩno ya Gĩkũyũ TV arĩ o mũrori wa Mũgĩkũyũ nĩ ndacokereria. Mwĩroreri rathiĩ na mbere na ndakwĩra gĩkwĩra tabarĩra ĩno ti yakwa, tabarĩra ĩno nĩ yakwa nawe. Ũguo itemi rĩrĩa ũratema na itemi rĩrĩa ũngĩtema nĩrĩo rĩna bata mũno makĩria, tondũ ona korwo nĩ ingĩaga andũ a gũgĩthikĩrĩria rĩ igĩkorwo ngĩkĩarĩria ũ. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria mwende gĩtũcoke ndereti-inĩ. Kagombe harĩ ũndũ ũkugaga mbere ya tũhũmũkĩte. Rĩu tatenderie handũ hau wega, tondũ kĩhumo na thĩna wa mwana wa kahĩĩ nĩkĩo tũrenda kũmenya, na harĩa ikinya rĩũrĩire, harĩa ikinya rĩũrĩire biũ nĩ ha, kuma mũrerere mũkũrĩre mũgimarĩre maũndũ macio mothe mokĩte marũmanĩrĩire ũguo. Mwana wa kahĩĩ rĩ hau ngugaga oka gake nĩ agoka mũthĩgi rĩ kana rũthanju rĩ nĩ wathiĩ akĩmenyagĩra, agĩcoka akĩona ithe agĩcoka kĩgongona-inĩ. Mwana wa kahĩĩ ndatigagwo mũno makinya maingĩ, nĩ akoragwo rĩngĩ nĩ aratũmwo kahiũ na tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ, nĩ wathiĩ akĩona makinya marĩkũ macio ũguo arĩ o kahĩĩ karĩa kanini ũguo. Na nĩ wathiĩ akĩrũmaga kanyamũ karĩa kagĩrĩ na kũrĩa okorwo nĩ ta mũthuri tene ndwe arĩaga mĩtĩ mũno, nĩ ahũthagĩra mĩtĩ mũno, na kanyamũ karĩa arahũthĩra kena mĩtĩ. Ona okorwo nĩ ũkĩ ũcio manyuaga kĩrĩa njohi manyuaga rĩ, tondũ ĩtagwo njohi nĩ kuoha rĩ, nĩ akoragwo na nĩ mĩtĩ, no mĩtĩ to mũratina to mũtĩ na ũkĩharĩa na to mĩtĩ thondekete harĩa. Koguo hĩndĩ ciothe ahũthagĩra kĩndũ gĩa kũmwaka mwĩrĩ wake. Na mwana wa kahĩĩ nĩguo athiaga akĩmenyaga nginya agakinya handũ harĩa ũkĩonaga ithe agĩcokia akĩrora akĩng'ethera kandathi kana akĩng'ethera Kĩrĩnyaga, athiĩ akĩmenyaga atĩa. No hĩndĩ ĩrĩa rĩu mwana wa kahĩĩ rĩu arerirwo na acoka atiganĩrio ro ũguo rĩ, ndaramenya tofauti yake na kairĩtu rĩ, ona nĩ hakinyaga handũ agekĩrwo kĩmũceti rĩu akora nginya ndemenyaga we. Rĩu no harĩa Ngai-inĩ tu gũkorwo akĩmenya nĩ mwana wa kahĩĩ na tondũ twa mĩbara na kĩ na tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ. No nĩ gũkora nginya thikũ ici tondũ nĩ gwatukanirio rĩ, mwana wa kahĩĩ nĩ wakora nginya akĩhũra mbanya kana agĩka maũndũ marĩa mangĩ ma mũirĩtu, tondũ rĩu hationagwo ta harĩ ũndũ. Na hau nĩho mwana wa kahĩĩ harĩa atuĩkire nĩ ahoma kĩ ũndũrũme, rĩu ona agĩkũra agakũra na guoya tondũ ndarĩ aremenya, na rĩngĩ nĩ akora ithe atekũgũthũka ndarathamara nĩ ahorerete, kana rĩngĩ ndamuonaga rĩu ndakĩmenyaga nĩ atĩa, na agakiuga mũirĩtu nake nĩ akoragwo na kaũndũ karĩa gake ka kĩũndũ rĩngĩ ga kũnegena kana gagwĩka tũmaũndũ twake tũingĩ ũguo. Rĩu agakorwo akĩmakia mwana wa kahĩĩ rĩu haha mwana wa kahĩĩ mũrĩre harĩ ũguo atanakinya gũtuĩka mwanake, haha
murera-ini wake to tugaga mwana angega kurerwo munini hari uguo kana muti ungiga kurungwo munini ri ukaurunga ningi waneneha hau ni haragia thina urakora mwana wa kahii ni urire na ni ambirie gwika mitugo etagiri niguo wambia kurungwo munene ri ona maundu macio ni marehe thina to ndemenyire kanini niguo ndagiri na witigirie munini ndonirio maundu ma kumenya Ngai kana maundu maria ma kumenya mukuru gaya woni muruna kuga maundu macio mothe ndamenyire agika uru ringi kumenya to nderirwo tigana maundu mati mega riu arakora wega kundu agakora ambia gwika uru niguo arerwo uti wega hindi ria menyire gwika atia andu amenyire ko atiriri atarara menya uguo ri ngaho handu haha hena undu ureyumiria uga tondu mwana ni ambiriria kurerwo na akithia kihagwo mataro atiriri ina kio wakura na nioka ndana kora ithe Kenya njoke hau to kwina ciara cia macingo mathana ti wega ukimwona kurerwo atari ithe to gutiri mwana utari ithe ni kwagaga kuona ithe ni uriku ate gutiri mwana utari ithe ni kwagaga kuona ithe ni uriku ate mwirari na muthikiriria mwenda wa ceceni ino ya Kahii TV ndikana ugo heka undu kareyumiria ati gutiri mwana utari ithe ni kwaga agaga kuonio ithe ni uriku Gao tutaririe wega tondu na mwena horo ni horo murahitha ngienda kwaria uguo ngwenda kwaria atiriri mwana wa Kahii ni ndaciarwo ni mwenyewe ndaciarwo na ni maito na baba ri he mawira baba njirie ndikanekio magire gwikwo ni kairitu na ni ngomba gucunga muhera kundu tondu ni gwikora kundu kwa ciarwo ihe theri no gutire mwana wa muiritu niguo ureri ucio naguo nona no amba kuinganirira twambe tucoke haria ni nderitwo wa mbere ndikananyita indo thambie ni baba ni wira wakwa wari guthiga njo gutua mahuti na gutaha mai muiritu ndangiarutire wira ucio ni nderitwo ni baba githaku giatumia kia riko ndikanaingire atiriri riu na ni honjuragia ngoria kiuria kinene atiriri ungiuma iganjo ucoke mucii ukore gutiri kindu ri ugweterera kinya riria nyukwa na mwana wa nyukwa mariuka niguo ri nie riari tambara tondu ingiakorirwo riko riari tambara ni thie nume kiria ngurumaga na ndihure miromo tondu watho nderitwo ndikanatonye riko secondary rumu ya baba ya gukoma ni ndakora itai ndamenya ikoragwo ihana atia ciana cia matuko maya ahungura akahungura ngina gitanda kia uriri kia nyina ni ndaciarirwo itoi mami akomaga atia baba akomaga atia tondu ureri ucio niguo ndonetio naguo ni ndu wake baba munjiari ari no camba na ari no rume na ari na mugambo na ari na kindu gitagwo kwitikia okiria gwirire tondu angiagire macio mana ni uguo ngurite ndingikurite niguo na nikio ndi haha uguo ti kuga ati ndaugaga uguo ati we ndungika aca no arenda kuonania ucamba uria wi thiini wake na kwitikira tani tucoke haha riu tondu u nioka na akora gutire itheri kungithia atia ake njuge uturo wothe wanjagia na mwene nyaga na niwe Ngai na wa mbere nene ni kwihoka Ngai kwi ciana ciitawaraga na mwana aciaragwo kuringana na uria Ngai amuciara kwi mwana ungimenya na ungiage kwimenya kwi mwana ungikora aciari acio ri na thaa ici tu no turamona na mwana ucio atere mbugi matu o haria iciariro-ini mwana ucio kore migendere yake ndirathie wega na mwana na kwi mwana ungiciara akore ndari nyina ndari ithe no nyine nake arona mathina maria magerera na nyina ringi hihi ri mwana ucio Ngai akamuikurukiria hinya wake mwana ucio akemenya na agetara na no uge ni mwana ureretwo ni aciari na ni muciari umwe na bado ni kuri aciari angimetagwo wango wa makeri marugamaga na witikio wao na kwimenya ati muciari ucio hana mundurume mihario yake mwana ucio amuona niguo ya kuingiria kwi ciana ireretwo miikarire-ini iyo niguo hari undu ungiongerera wa Kagombe ni no ndimuongerere hau njuge atiriri uguo iga mwana guciarwo na kurerwo ni Ngai tondu mwana agiciarwo ri ithe ni wa Kahii kana wa kairitu ri aciaragwo ena wira wake niguo wira uyu niguo ugateo
na nikio mwana o icia riu ni hari uguo ri ngigwa nginya tungicoka nginya gikunjo-ini ri ni maragia makaiga uria mwana wa Kahii gwatuikire mwana wa Kahii eke atia ati mwana wa Kahii eke atia aninwo na ngwĩcia matianinaga othe maninaga ciana iria ciarwo no thamaki no camba tondu mwana agiciarwo kuringana na njogu yake uria murigiceirie kana njogu yake uria guciarwo aciaragwo makamenya mwana uyu aciarwo kindu kina atiriri ugicoka haria kirikaniro-ini ri ni hindi no watuikaga ciana cia tuhitwo turagwo Jesu hindi oraga guciarwo na Musa ona hindi no ya Musa ni ukuyuka hindi ya ciana cia tuika ciike atia cia tuhi no ni hindi tondu gwatuikite ati ni guguciarwo ki muthamaki riu muthamaki ri to tuhitwo the ngwĩcia twaninirwo ni turia aya ciarithania ri mekuona mwana ucio kuringana na uria ciarwo tondu mwana ucio mwana muthamaki murathi mundu mugo o muthinji muruithia o mwana ciaragwo na wira wake augwete okorwo ni ta muruithia ri ndari ciaragwo na rwenji rwake na muthinji na rwenji rwake augwete na nikakonekana niko gaka karwenji niguo na rikio igua mwana ciarwo ri mundu wa mbere gukorwo hau ni mundu mugo niguo nake okorwo mbugu itinonekanira hario ciarwo one mbugu ciake mwana uyu ni uriku tareke tuthererie mwiroreri haria nigetha agukirwo tirwenji araciarwo naruo ni kindu giguo ki njara-ini ciake tirwenji araciarwo naruo rwa kigera niguo mwiroreri agukirwo haria ni muthomere wa ruhi rwake uyu muciarithania arora akona maciaragwo matuikaga maciaragwo mena kanyamu kanini muno ke haha guoko-ini rĩngĩ ni kuma nako watuika muthamaki ungiacirirwo arigiceirio ni njogu yake niguo ukamenya ko ni muthamaki uriku wa ikumbi-ini kana wa bururi kana wa hau nja kana wa undu ta ucio uriku okorwo ni mundu mugo nake ni aciaragwo atuike ati anyitite agwete mbugu ya mbugu niguo riu maciaragwo uguo mwana ni ruki ukonaga andu aria me hinya muno acio maciaragwo me hinya muno ri ciana icio ngirora ni iria ciukaga gutuika ni ciate raini ciate mbao ciate mbao tondu mwana ucio agia kumenyekerwo hari uguo ona handu hakinyire Jesu ndu igure atuika acokirwo kuria aimite acokirio kwi mamawe John ni mamawe niguo amukunure niguo abirie wira wake gwatuikire acokirwo kundu kuriku niguo kunurwo tondu mwana ucio agia gukunurwo ri tuge citagwo komi niguo iririkiti gukoma no mwaka igoka kuririkania mundu wira wao niguo na riu cio kuririkania korwo ndoiri na riu tukobogotha uga mwana ucio ni anyure bangi niguo ucio ni aremirwo na ni athomete muno agathoma nginya university ati mabuku ni mamuhingicire obire nginya mabuku makimuhingica aca ni mbugu iria ciagire gwika atia niguo cia wira wake ni kurakora mwana arathoma kuma nathari agathoma agathoma primary yothe akarikia niguo agathie form 1 nginya form 4 akarikia atari aremenya hau ikaraiga kwimenya kamwire menyete ri ngaho kamwire mwana ucio menyete ri nyitiriro hau bwana wa Kagombe njogu tondu kuratuika ni ruhi na uria njogu irigiceirie mwana na ciothe ciatukanio muici na murogi na njangiri na andu ciothe ciikio ihuva rimwe ciathi guteo kiara gia kanjuri hau ona kamwira ndumurite kira ndenda gutumura wakwa ri turite moritie muno hari mwana wa Kahii no tucoke kiugo iki ni giaku wambe utwerethere atiriri ni tuiguaga kwa andu metagwo matigari ma Njiruki na matigaraga haria na kiaria mathi mbara-ini ta twambe utwire kamwira nguhuteirie njogu aru wa wiri wambe utwire matigari ma Njiruki ri tondu ndiari mwana wa Kahii twari mwana wa Kahii ri mokaga ni getha metwo ni matigari ma Njiruki haya cokia wa Kagombe nyamu ici cigwitwo ndirathire nicio cietagwo Njiruki na ndigwe ciandikithĩtie mũno magĩthiĩ mbara rĩ aya macoka rĩ aria macoka ũtora Jesu thiaga rĩ igacoka rĩ acio nĩ matigari ma Njiruki haya nĩ wekawega nĩ kũhutia hau ũkĩenda kũhutia Njiruki nĩ getha kiugo gĩakwa gĩcoke arĩa kĩrenda gũcoka
Nĩngwenda gũcokia njĩra atĩ njogu yarigicagĩria mwana abothatha ore hau ndirariganĩrwo abothatha ore hau hanjirũngi nĩ ngwenda kuona rĩu matigano we kũringa rĩu we na ũrĩa rĩu we ũwi na gĩtũmi gĩa kĩũria kĩu gĩũke rĩ nĩngwendaga kũria atĩrĩrĩ twarie ũmũthĩ wa kĩhonia kĩa mwana wa kahĩĩ nĩguo tũkoria na kĩarĩa thaa ici kũngĩgĩa ũndũ monganio mathiĩ mũtitũ rĩ nĩgetha metwo matigari ma njirũngi mangiuma kũ thaa ici nĩ mĩruruma mangiuma kũ atĩrĩrĩ ndakora nĩ mĩruruma nĩguo rĩu nĩkĩo rĩu kiugo kĩu ngenda kwaria rĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ atĩ wakagombe he kiugo ngũkwĩrĩte ndakwĩra bũrũri ũyũ harĩa ũkinyĩte rĩ tuonete thayũ nĩ mwana wa kahĩĩ na mwana wa kahĩĩ atangĩrĩ muoyo rĩ bũrũri ũyũ tũtingĩonire thayũ nĩguo tondũ na mũtumia ũgwĩtwo wa Kĩmathi rĩ ariagĩra wega wa Kĩmathi nginya thaa ici nĩguo ndarĩ handũ oire icembe kana agĩthiĩ akĩnoga ũmũthĩ atwaraga ngari nĩ ũndũ wa Kĩmathi nĩguo na nĩ mwana wa kahĩĩ rĩu nĩngwendaga kuga atĩrĩrĩ mwana wa kahĩĩ atige gũkuo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na atige gũkuo na njĩra ya kũhũthio na ithuĩ aciari athuri rĩ o ũrĩa nyambire ndaiga mũndũ mene mũgambo rĩ nĩgũkwenda mwana wa kahĩĩ harĩa rĩ Ngai akũhe mwana wa kahĩĩ tondũ mwana wa kahĩĩ nĩ kĩrathimo nĩguo harĩ nyũmba yaku na ũngĩenda gwĩtĩkia mwana wa kahĩĩ nĩ kĩrathimo rĩ he kandereti ngũkũhe ndagĩka cigana ndagĩka 2 niĩ cũcũ witũ ũrĩa njĩtaga cũcũ rĩ airĩtu atatũ nĩguo na nĩ anyariragwo mũno wa Kagombe tondũ ndarĩ na mwanake na rĩrĩa ndagimarire ũmũthĩ ona ndũngĩtema mũkorobia kau kana ũtinie mũtĩ na ndĩ mwanake wa mwarĩ tondũ kũmenyekaga kwĩna mũndũrũme rĩu niĩ nĩ nguga acio mageragia kũhĩngĩca manini arũme itũ rĩ nĩ magerie kũmagitĩra tondũ mũciĩ rita rĩtarĩ rĩtagwo rũru rũtarĩ njaũ ti rũru na rwarĩtwo ũguo nĩ ũndũ wa kĩ atĩ ona mũciĩ ũcio ũtarĩ na mwanake nĩ ũtharaũragwo mũno na ũkahũthio ona kĩhĩ nĩ gĩkuma na kũu gĩkie mahiga gĩkiuga kũu ona ndaya gĩkia gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩnjũria haya kamũira ũrĩtio rĩ matigari ma njirũngi nĩ macokagĩrio ngatho nĩ wega rwĩmbo rwainĩtwo nĩ mũthuri wĩtwo DK na rwainagwo mau igĩthiĩ na mbere mwĩrori na mũthikĩrĩria mwende ngwĩcia no tũtwaranĩte oro wega kinyanagia na hau twakinyania atĩrĩrĩ kanua karĩ matagatiaga wa kuga na gutemana mĩario ti gutemana rũhiũ nĩ amu ũngĩtemwo na mĩario nĩ kũgarũrĩra mũndũ agarũragĩra na ũgathiĩ na mĩgendere na ũthingu wa Jehova no ũngĩtemwo na kahiũ mũndũ nĩ kũrauraga thakame na agatumwo kĩronda kĩu na kũrĩ ũguo mwĩrori na mũthikĩrĩria mwende wa ceceni ĩno ya Kahii TV tũtitiganĩte tũgũtigana mĩrĩ no ngoro cirĩ oro hamwe na kũhana ũguo ndĩrona mũgwatĩrĩri wakwa wa mwana mwena ũrĩa ũngĩ ndũkae kũhagũka no Eric Mũturime na Irũngũ makĩnjĩra mahinda nĩ marĩkia gũthira na wathomia mohoro manjikarĩte makano na nginyĩte iniũrũ ndĩkĩrĩ ũniĩ na nĩngwĩraga wega atĩ ingĩtindirũka ngwa hihi rĩngĩ na rĩngĩ nyunĩke rũcuthĩ kana rũhonge ndingĩgwata na ihenya rĩa mũthuri nĩ kwengera ngũcũacũa njoke oro harĩa voi-inĩ ndũnganie mwaki wa voi-inĩ na nĩgetha ndũkae kũhora tũrĩ o mbeũ njĩthĩ-inĩ mwĩrori na mũthikĩrĩria mwende ndũnyitanĩre na nĩ tabarĩra-inĩ wengĩrorete na twamũkanĩrie na tuge atĩrĩrĩ thiĩ na wega na tigwo na wega itikagire tũkonana nawe rũciũ matigano no moranwo mĩrĩ no ti ngoro